kaba akwera kuma umuthe ndukanaria thamaki ndukanaria oriri wa afodi nitabakona ngoma kire yothe wa afodi akuhingira nitawokete guko gucumikio ndera Ngai muka finish strong na mutikana hingirwo kindu muki afodi mutikana hingirwo kindu muki afodi ukahingirwo kero tunyuage thabai wa githaka wandikirwo thabai niguo rinyuaga nie ngwira Ngai witu rira tutare ne twakiririirie no tutietetwo nigetha tuherithio tutietetwo nigetha tuturio ngoro ndamwira na mahingiirwo na hinya uria Ngai ahete na maguta maria ahete ne ndamuhingurira kiria muhingiirwo angikorwo nikigocithagia mumbi wakio angikorwo nikigocithagia muheani wakio kiria Ngai mwina ngatho Saitani enda kumutanga ni athie ndoro-ini ombe twake twa ndoro tarume aria ange tugiage mombe to ni muhiano wa Ngai takana mahutie ni baba mwathani arogoco jitago Reverend Muriithi na nikugathiriria wega wa Ngai ni undu wa kuhe kanya ga gutungata ndi muhonoku rucini rwa muthe na nikugatha Ngai tondu makiria kuhonoka ni ajehokeire maguta matangiitwo na akajehokera uhonokio utangicokanwo uhonokio waku ugathira riria thakame ya muru wa Ngai ikoneka yumite tiri-ini ihambite na mutharaba icoke nguraro-ini no korwo thakame ya Jesu ndirio yumira tiri-ini ikahamba uguo ta ndogo igacoka nguraro-ini ciake as long as thiini wa tiri uyu we wi murathime and you are a candidate of blessings and greatness coming next year in Jesus name. Na ndireigua ta ngwaria muno Ngai andeithie njari na ndagika nini muno tondu twina kihunjio kinene tonight na nigwenda gutambura Reverend Ben tondu kanitha uyu ngi na ritwa riega koro wawitire GKM nigetha witwo gathungu wa Kamau ministry nigetha kanitha wagwetwo ukaganwo no athegire ritwa riaku gikira ria Jesu nigetha ona tungirigwo no wehokeirwo wira uyu Ngai witu akagocwo thiine waguo ugai ndungata ino irorathimwo na nikenete because the church has been built on the comfort of the scripture. Ndiakitwo tu thiine wa prophecy tondu prophecy niri thina tondu ndungitwiria munabii uria kuga na ni wega muno it is a pillar of ministry no uremwo ni gu challenge uria nabii oiga tondu hota kuga ni Ngai oiga no gikeno kiria kiega ni kanitha wakitwo thiine wa muriithi na muthinjiri Ngai tondu munabii akirugama haha raini ya Kurinai contrary D every mukwo haria kona oige kiria ona matiri undu mwega monaga oro uru na no wega meka guthambia kanitha but the greatest tragedy ni tondu riria mona uru mationaga wega they have been blinded by judgment never to see anything glorious. Nikio mundu mwe wetagwo Isaia ndario go ngihaririria kiongo kia umuthi which will be very short kiretwo do good and finish strong. Ira mundu ucio ngi do good you will finish strong. Ikawega ni ukarikia wina uhoti. Hari gathuri kamwe kari na wega wa Ngai na gakirioro kega getagwo Isaia gagitumwo gakere mundu witagwo Hezekia ni egukua na tondu kenda akuganwo muno rugongo rwa kwao gathiaga gagikagirira nguo njira nigetha gakinyie ndumiriri nigetha gakere muthuri ucio witagwo Hezekia ni egukua na agithia gitwara ndumiriri na ni wega tondu ndumiriri iyo yari ya Ngai but now Ngai ni funny tondu mundu gwitwo Isaia atwarire ndumiriri Ngai amuhe no ndamenyaga ucio atumwo kuri we ni hari handu macemanagia na Ngai koguo Hezekia atumanirwo agitia mugambo wa ndungata no thiini wa nyumba yake ni hari na kigongona so he just turned around and he knelt down and did a supplication to God na kira Ngai ukihonokia ndwatumanite ndukae gutumana ma ukinina ririkana kaundu kega ndaneka ira mundu ucio ngi do good God will remember you. Ririkana kaundu kega ndaneka unjitikirie ndure muoyo. Ririkana kaundu owe Isaia atoi. Ririkana kaundu owe mai waifu atoi.
ririkana kaundu oi muthuri wakwa toi, ririkana kaundu oi athamaki a bururi matoi, ririkana kaundu oi Ngai Reverend Ben atoi, ririkana kaundu oi Reverend Murithi atoi, ririkana kaundu oi tondu hari handu tucemanagia nawe. Kera Ngai ni kuri muhianana wetagwo Nehushitani uria wacuritio the bronze serpent, na riria mago mathirire na mirimo ya nyoka yathira, andu magitua muhianana ucio wa the bronze serpent ati niguo Ngai yao, but the glory had departed. Magitigirwo gikinyoka-ini meroreire, nyoka ciathirire, na nyoka yari ya kuhonia andu murimo wa nyoka. Riu mirimo ya nyoka yathira matigirwo marorete haria. Hezekia agithia kimomora giothe na agigite, akira Ngai ni ndacokirie riri waku riria wathiete na nyoka, koguo ni undu wa muthi nyongera 15 years. Isaia agithie njira akorirwo ni ndumiriri, coka o hau aganirwo uthiwire muthuri ucio ni egutura muoyo. Ngai akira Elija ni na andu 7,000 matainamirire Baali kana makamumumunya. Ni njui this generation that God has given to JCM ministry, irrespective of what people may think, we have thousands of people who pay allegiance to God. Riria waigua uhingikite no tari mwega, ririkanaga Ngai nioe maundu 7,000 wikite mangituma pio agagukira tutana turn the page of 2024. Ira mundu ucio ringi umwire, may God remove every carry over in this crossover. Chokera umwire, may God eliminate every carry over in this crossover. Gayaroleka totigakue oduono oriku. And I beseech you, brethren, by the mercies of God, dokayokuwa bitterness degato maona ni othigua Ngai thie na ngoro the ruta ya Kristo na ndakwira mario karia ni magagutia, because they will see the image of the Father. Let me surprise you today. Ngai akioba igoro na thi ni hari undu wekire, akioba cuba eno imaratathi na itiri na imiti na takataka, oigire let there be. Akioba miti teno oiga let there be. Akioba irema iria cia gutio, God said let there be. Akioba joe na maria maria manene, Ngai oiga let there be. No riria Ngai akinyire kumba mundu oigire let us create. Now food for thought. Hindi ria Ngai oigire kugie indo icio ciageire itiahutirio ni Ngai, no mundu ni ahutirio ni Ngai, na kiria kiahutio ni mundu ni gitigago na fingerprint. Koguo ngirora ng'ombe ndiri fingerprint ya Ngai, ngari tire fingerprint ya Ngai na ni njega, utoka nduri fingerprint ya Ngai na ni mwega muno tumatutungate. No mundu ahutio ni Ngai, riria Ngai yombaga ni atigaga fingerprint. Korwo ni marua no mero mena kiara na mena kirore, marua mothe mena fingerprint mandikago haha iguru, if undelivered return back to the sender. Mundu wothe utana deliver no tana kinya haria Ngai aramutumite agatuike, muraika wa Ngai arokugira agucokie riko, wikwo facelift, wandikwo ria keri, utumwo na rita riri ni ugakinya kuria dadi arenda ugathie. Mwathani Ngai arogocwo. For those of us who never became what God ordained us to be, I'm telling you, brothers and sisters, by the mercies of God, ate tondu kuona mwina nguraro cia Kristo na ciara cia Ngai uria wa mumbire haria uiketio ni ruo na thina na resentment, Ngai ndagatuma na we ni akarehe, tondu ni mwei wa githima, ni athia nginya muriko wakio na agakuruta haria na kinyita kia uru. So eliminate bitterness, eliminate strife, and may you have joy. Do good to each other. Ugie na stature na kirugamo ta gia Kristo. And I assure you, soon before you realize it, you are going to become what God ordained you to become in Jesus' name. Let's appreciate God for that. Because of time, I don't have the luxury of time. Na Gary Horo wa finishing strong. De Kenya bego makie ngoire ate tukiharagererio Luka 8 verse number 1 to 3. Gwire ti andu othe mekuruga 2024. Tondu mwaka wa cukuru warika ti andu othe mathia kirathi kiu kingi. Hindi ria wanekora wina roho witagwo stagnation, roho wa ndiri,
roho wa setback, roho wa rejection. Riria wekorera ni urateretha ati rastia ya haneno o tukirugamaga na tukaina tukirugagia mwaka tukiugaga mwaka huu mwaka wa Bwana no karuga no kahana o ria rastia rahanaga igakorwo ina difficulties koguo kirathi kiria urari no kio racokerire koguo kuri andu matekurwa kirathi kiria kiki no ni ndirahoya Ngai o ria turageire na CBC ati mundu athie high school ari primary na Ngai undu fani ati mundu oima 6 araima nga 5 handu agothie 67 agathie junior high na ari primary yao Ngai arotuma uri oro hau uri uhotanire ho no gocerwo ho aya njirite kuona muthuri umwe ni nyenda kuthira ngerekano njirite kuona muthuri umwe ari ona kanyamu na no kanyamu kega na Ngai amuhe kindu kingi na ndahoya Ngai amuhe indo no to indo tu amuhe indo na ritwa ringi kondu indo itangika ai kondu ngithie handu urugame ohuo urie na ndurihe wiinuke utarihite urio ni nania ni bazui umagara ni nguriha yani ona wi muhuko mutheri koguo ona andu mangigukora magutunye ngari na mbia na thimu oguo hona wihumbire mahuti mbere na thutha umire mbere ya andu ukuheo thuti na ngari na urie no nyue ni tondu waretwo ringika maundu indo itangika. May God give you that nigetha muthaithe gathaithika icio ni njega tondu thina nduri dignity. So may God make you rich nigetha ngoro cianyu cihare Ngai na mihuko yanyu ihore mbia na meciria magie ugi. Jesu ndaikaraga wareti ati watokania kuraraja kuona ihurie Jesu ngoro na wina kanyamu muhuko wi thiini wa chopa ugithii kanitha witu wa Nyeri ugage Jesu ni Ngai na wara ndingiri kahonoka. This is the gospel. Tugetikire thina prosperity na tukanagio ndamwira may you prosper. Kiu ni kirekanio kia Ngai witu may you prosper more. No mutigetikire indo icio mukuheo cikoya riri wa baba tondu ticio ciatumite baba twethe. Muthuri umwe akoya ngari ari na Mercedes S600 na oimete Thika akuite nyina kimuruta thibitari te kugweta haha aremete guthondekwo ni tondu wa thina wa breathing system respiratory issues gicia kumutwara thibitari wa Nairobi agakani na riria acomokire tondu Ngai ni akenda gukuririkania he is in control tondu ona tungithie gwakwa uthiage mbere ungithie as far as gate ini hau unjeterere nigetha njuke nigetha njuge uhingurirwo ona gwakwa nyumba tungithie gutonya we ni ungeterera ndonye tondu nginya kwina ngui itakui na thitima ndui mundagirio ha thino ni ya Ngai ni wakirie thitima na tukiuma ni wokarigia horie ndugatishwo ni maundu Ngai ni oyara tukoimirira. So that day muthuri cio gicomoka na ngari njega muno mungu muraihu muno S600 formatic na thiete barabara agikorwo we ndoi Ngai muno na nyina egite gia thutha akomete agitiriera na matingigura oxygen ngari-ini makahingura gicicio akahurwo ni heho makahinga gicicio akagariera magekera ya conditioner ni undu wa mai AC magatonya githuri mahuri magatuka flooded akana ta muri na covid akiaga undu angika neno hoti no Ngai enda kumuonia osho kidogo riwe hau thutha hayuka kanda yari na nduthi ndiari kinya marugwa nginya insurance ndiari na ndiari na igoti no gavesti ka yero yukitegerete mwena kwanja nduthi yo yari beni kukuru kwa mbere kwagerete haha na kungi haha kuu no ugene tukutuku no ugene ngari iho fani yukagerete service lane nao magerete service lane riria yathire ko overtake mundu wari na ngari ndungu ngithi ko overtake akiro we toka kwa barabara na kimuthindikania mundu wa nduthi ni kumaka tondu amenya no agirwo anytime na he mundu ngikugambira ona ta kuhutitie wigu uhane ta thimu ya Nokia uhinyite urototia ukahurukio ni mwathani rega ba tu rwe ikimaka muno kende sorry na mundu ina thina ta mundu othe nginya dadi na chief Ngai aroreka mugetwo mutari na mwitio ni kirikanio kia Ngai witu mugakama nyumba na mwature mukagura ngari ni tigatoro ni ageni na mutikaheo ngari muri akuru ati mutirona bara mukaheo muri anini mugatheria na mugathie Thika menya kuri na Ngai murugamaga nake ndukaheo nyumba ya ngorofa wina arthritis ati uiguage andu angi me rugongo ugecira ni kwa Ngai na ni gwaku Ngai egukuhe riu wina uhoti wa kuhamba nigetha Ngai witu akagocerwo kuo ni mutugo mwaganu muno we mundu munini ta handu hangi ndiragerete twina Bazu Reverend Ben
haito gicagi muthenya wa ira tutengerete atiri koragwo ndiho gwitu Gatanga haria ndageraga ndina nguo emwe mwiri wothe no nguo emwe ndugere ko miaka ni iguru kana thiini yari o nguo emwe tere ya mwathani ndengerete maguru matheri ngithie cukuru ndageraga ho mami agithie gutua kahua madamu cuthiria gitengerania hamwe nanie gutari kindu gitutengeretie ngera Ngai haha no ngagera ndina riri wa baba na ndigakwe itonete wega wa Ngai witu riu ni uru muno ningi oho ngagera riu ningi ngihura maguta utigete ngari nyumba riu mutengeranitio guo umwe ni bia arahura maguta nigetha mathirathire cholesterol uria ungi atengera ni kwaga to shaitani no muguruki nie ngwenda mu finish strong ira mundu ucio ungi you must purpose to finish strong ni uru muno ko e muhutu wina thina uthie gwe ndagitari akwandikire white meat na red meat na blue na grey meat nyama cia marangi mothe uthie wandikiro ho ati higo ini nguku thamaki ng'ombe haria hatonekanaga handu wandikiro kiero na gitithiraga ni kani ati ona kirehwa ko kabukitwo agiuka kuma githinjiro ukandikiro icio tara afford ukera Ngai mandike afford riria ugathie utonge wathi kwe ndagitari hinguria maitho akurora oguo kahinya rwala akwira be kaba akwira kuma umuthi ndukanaria thamaki ndukanaria oriri wa afford nitabako na ngoma kire yothe wa afford akuhingira nitawokete guko gucumikio ndera Ngai muka finish strong na mutikana hingiro kindu muki afford mutikana hingirwo kindu muki afford ukahingiro kero tunyuage thabai wa githaka wandikirwo thabai niguo rinyuaga nie ngwira Ngai witu rira tutare ne twakiririirie no tutietetwo nigetha tuherithio tutietetwo nigetha tuturio ngoro ndamwira ara mahingiirwo na hinya uria Ngai ahete na maguta maria ahete ne ndamuhingurira kiria muhingiirwo angikorwo nikigocithagia mumbi wakio angikorwo nikigocithagia muheani wakio kiria Ngai mwina ngatho shaitani enda kumutanga ni athie ndoro-ini ombe twake twa ndoro tarume aria angetugiage aya mombetwo ni muhiano wa Ngai ndakana mahutie ni baba muthani arogocwo muthuri ucio agicomoka Ngai andeithie ndikoime nja uria ngwenda kuga na tondu pastor reke ndihorerere kururia kihorere uguo na muhoere njarie kahora takanoni munini wakanoni munene muthuri ucio na ngari yake athiete na ndoi Ngai ngwende ndaharirie mandiko makwa Luke chapter 8 verse number 1 kuthoma basi igire ndikare thi andu aya nduthi mahetuka magithie muthuri ni amarumire muno no mena hero thito matirikinya na helmet marahurwo ni heo na matirakorora na meja no aria akeme thiini marathi maturitwo ni mwiri mahingiritwo ngari-ini ngari ya mironi tofauti uguo riria makinyire haria engine na to Ngai ni aninaga mwitio tũkwĩragwo Jehova ni athuire mwitio aria etĩi magikora nake he ungi munene kumukira witagwo rais koguo mwananchi akapatana na mwenye nchi riu acemania nake tondu thamaki ndurugama naguo akirwo mukae kando mwenye nchi ako aria si area ako aria kora athuri meho matathekaga mahana njanja haria mahana ta he kindu kimakomeire tareri kurorete kinyo karigo ndiki kiramurakaria kamahitanirie na mundu murakaru bio hana kiiga magikio haria mbere uhoti wa mundu ucio gituo tuhu aikarite hau mwena ena ngari na mami murwaru where every breath is a bargain akirite hau mwena nduthio iria giuka o ikinaga ndasi tondu mwena Ngai no mugakinya ni tondu kuria muthiaga mutigakinya mbere ya mwene ona tugonyokete tugathie twengete uguo na no tugatonya Ngai witũ tuiguira tha akinya hau agithi kuhetuka ni onire ngari iria mbere akigua guoya agicia kugera mwena uyu ungi agikora ngari ni ahingurwo mirango muria wari ngari-ini iria ndungu oimire agituria maru kimwa ndaguthaitha nikuhitiirie ndakwira uru no ndikuririkanaga kwina muthenya ungi wa kuonana ipo siku ya kuonana maana jinsi haya maisha ni foleni na kila siku twasonga kimwa ndaguthaitha brother witikire unyite cucu ukuire
tondu nduthi ni hetũkaga rĩrĩa jamu ya neneha ona ko ndĩrĩ ihenya. Ngai aroreka mũgacaini thĩinĩ wa thĩna. Mũtikanoime thĩna-inĩ mũtonge. Mũikare thĩna-inĩ, mũtongere thĩna-inĩ, mũcambithie thĩna, mũcoke mũtonge mũrĩ andũ mena hadabu. That way nĩ mũkaheanaga indo cianyu mũtegũturwo tondũ nĩ mũkoigaga nĩ baba ũhete na no acigĩre reke ndĩmũne ituĩke kĩgongona. Yani mũthuri wĩna maũndũ make ndonia mũkoro wake arutwo cũcũ kandi akĩmũigĩrĩra haha ta mwana kwanja kĩranĩtie kũgũrũ haha na kũgũrũ haha mũndũ wa nduthi cũcũ aikarĩire itangi arorete na thutha anyitĩtwo nĩ ndereba wa nduthi agĩkĩmũnyita njohero ũguo ta kana gakuĩtwo na ngoi agĩthiĩ nake na tondũ nduthi ndĩrĩ jamu kwagĩire na kĩũndũ nĩgetha jamu ĩgĩe akĩmũkua akĩmũkinyia Wagakani akinya Wagakani akĩruta cowe thimũ ĩkĩhũrwo akĩneanwo magĩkinya kuo rĩ mũkũrũ ũrĩa arĩ mwega ndahoya Ngai witũ o harĩa ũrĩ you must shine mũtigatũre thĩna-inĩ no mũkoima thĩna-inĩ ti kũũra ti nyũmba ũkahinga tĩ nĩgetha ũrũgĩre ndirica ta nyũmba ĩho ndaikaraga Thĩka itarĩhaga kana ĩho tũikaraga nayo ĩgathiĩ gĩcagi yarĩ cingo igĩrĩ na thĩinĩ yarĩ na mũrango. Ngai agĩteithia tũikaraga nake hau next single room athiĩ kwao Gĩthumo akĩndigĩra yake na yakwa ngĩgĩa na double room through thĩna. Na tondũ yarĩ na mũrango wa thĩinĩ no ũkombore ci double ndakomborete single nake single mahinga athiĩ gĩcagi yani ngĩtigwo na nyũmba igĩrĩ kũra ndiro ndiokire kĩhinga yakwa ngĩgera mũrango wa thĩinĩ ngĩthiĩ gwa kanda ĩno ĩtarĩ ĩrĩhaga twacemanagia nake ngiuma na gũtirĩ ũndũ mũnene angĩka tondũ ĩno ndangĩhinga nĩ hingũre. Rĩu thĩna watũmire ngĩe na nyũmba ya double rĩu ndararaga gwakwa ngathiĩ sitting kwa neighbor nginya rĩrĩa Ngai andirikanire inyuĩ mũrutaga indo cianyu andũ angĩ marĩe mũmatigagĩra ithaku cianyu Ngai nĩ akareka mũgatigĩrwo nĩ angĩ tondũ tĩri ndũrĩ kĩmenyano Ngai nĩ akamũhe. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai witũ mwathani Ngai arohocwo. I want you to cross over without carry over of bitterness. Tũtonye twĩna Ngai na muoya moko na igũrũ Ngai witũ akamatĩĩa mũkaingata ndwari igathiĩ na mweta roho agathaithĩka. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro gĩa baba. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku na nĩ mũnjĩtĩkĩrĩte uthome because of time kindly. Luke chapter 8 verse number 1. Na gũkinya atĩrĩ ihinda inyinyi rĩathira atĩ nĩ athiangaga akĩhunguraga matũũra ona mĩciĩ akahunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai akĩũheanaga kũrĩ andũ. Ũyũ nĩ Jesũ woimagaraga gĩthiĩ akĩheanaga ũhoro kũrĩ andũ arĩa mamũthikagĩrĩria na tũrĩa twerwo harĩa nĩ mĩha tĩ nĩ mathiaga o mũciĩ o mũciĩ. Jesũ ambĩrĩirie injiri yake oro ũguo agĩthiaga oro mũciĩ na nĩ ngũkena nĩ tondũ wa Ngai wa compassion tondũ nĩ atũmaga ona mũtegũthiĩ kwa mũndũ mũciĩ ũke tondũ rĩrĩa ũkũnengera mũndũ mũtu ndũmũneaga mũtu tarĩ uniform ũmũneaga mũtu tarĩ irio which means ũgeraga thĩna wake ũkaũnina ũgatwara ũtonga gwake nyũmba. Ũguo nĩguo Jesũ witũ ekaga atĩ nĩ athire o mũciĩ na tondũ gwĩkana wega nĩ kũrehe ũthamaki mwega na wa gũtũũra agĩthiĩ akĩmaheaga muoyo na kũhunjia ũthamaki wa Ngai. But there was a tragedy here brothers and sisters. Hakĩrwo atĩrĩrĩ verse number 2 nao arĩa 12 marĩ hamwe nake. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me ordained from the pits of hell na mamũrĩirwo tu kwa Gomora ũguo magũtangage na makumbrimngage down. Ndahoya hatikanagia na andũ tacio thĩinĩ witũ. Aya nĩ arutwo mamũrĩtwo na makaihũrio na roho na makaheo ũhoti wa kũrangĩrĩria tũng'aurũ na ndaimono ciothe na nĩ mathiaga na Jesũ matiratigwo no Jesũ nĩwe wahunjagia akĩheanaga ũhoro. Makinya mũciĩ makarũgama nja Jesũ aingĩre aheane ũhoro aheana kĩbore kĩa ũhoro wake arĩkia makoima makamuoya. Matiamũteithagia kũhunjia ũhoro ũyũ mokĩte kuo na nĩ ndĩrakenia mũno nĩ kuona atĩ nginya mũndũ wĩna thĩna akĩruta ciringi 50 nĩgetha itangĩgũra mũtu na 50 yake ndĩombirio tondũ nĩoĩ we ndahana arutwo acio 50 yake can create a life of difference in another person. Matigagwo nja Jesũ akĩhunjia tondũ nĩ mamenyaga nĩ indo aratwara ti kũneo araneo hatirĩ mũcara. Ona andũ anja amwe arĩa moimĩtwo nĩ ngoma njũru na arĩa mahonetio mĩrimũ yao aya nĩo Reverend Ben aroiga atĩ nginya manyuaga na makarĩa indo ciothe ngananie tũkamagĩra irabu tũkarehe kwa Ngai na ũndũ ũcio karehe mbara nene. Tiga rĩu acio maroka gũkũ Jesũ arĩ nao nginya marutĩtwo ngoma njũru na ngoma njũru ĩkaga maũndũ mothe moru gwakora nĩ mũndũ ũmwe wiki no hana regioni
Teokone mahu arutete maige magethondeka cukuru ngima. Okonde kuragana oragete andu aingi ukira military. Okonde gutihia ngoro atihite ukira Hitler. Yani ungithi gutara mauru make ni mauru maingi muno. Na no moneke ta marahaka kanitha giko. No Jesu ari na andu tacio because these people nio matumite Jesu witu agoka. Ndukanareke mundu agutwire cira angikora we ndagukwiriire. Aikomba gukurire na thina nawe turia Jesu. Taru ngithi haha office. Ugi urenda kuona Reverend Ben. Werwo ndari kuo na ekuo. Uthi undu ungika no witikirie ndari kuo. Twatiro kemena mundu wito Frank. Tonoka te bazu ndari kuo. Na vile mwana kinya haria akiaria. Teke tu jari mane gukua. Ndari kuo. Twatiro gitagika oko ndari kuo ndari ki. Ndari kuo. Ona ni thomaga ni thia cukuru. No ukore guku tugithoma ni turahikura cukuru guku Ngai ni gututeithia. Twake na university cia nanja. Tugena thukuru ya theology guku ifundithie horo wa Ngai oro guku. Tukoria na tundathuri aya. Ngai atuteithie. Ikigoka guku guthoma ri na ndireka theology ri. Jikarete haria ungore ri. Oje ateka mwana ni arambira na thwa guturi. Ni ndi murutwo. Ndaicio. Ugithigwa kwa mucie ndigutagia nakora. Ndigakora ngeti ngatonya. Ndigithikora mutumia wakwa. Ti mwathani aroikara nawe na murio witu nawe. Ni kuruta indo tukaria hamwe. Riu kure andu mahana woguo. Matia separate makahota kurutithia mwathani wira. But I'm telling you today, ni hari na atumia marutitwo ngoma njuru na hari undu matumitwo meke nigetha Ngai akareka marigiririo maona ma Jesu maga finish strong. Bwana Yesu asifiwe. Andu aja amwe ao aria moimitwo ni ngoma njuru na aria mahonetio mirimo yao. Umwe ni Mariamu uria wetagwo Magidali na niwe uria woimirwo ni daimono mugwanja na aria angi ni a Joana mutumia wa Husa uria wari murori wa indo cia Herode na Susana na angi aingi aria mamutungatagĩra na indo ciao mari partners. No ndi mohoro-inĩ ũcio wothe nĩ mohoro wa mutumia ũyũ wetagwo muka wa Husa, Joana muka wa Husa, murori wa indo cia Herode. Let me surprise you. Ngeka study no hoai nĩ rangenirie muno tondũ Jesu aciarwo Herode arĩ kuo na nĩ tũrigaga nĩkĩ kĩagirĩtie Jesu Ngai orage Herode atũrie Jesu ati Ngai avozire kuoya Jesu akamuhithe Misiri nginya Herode agakua. Ukarigwo Ngai aregete guthengia Herode niki tondu ari mundu mwaganu nigetha Jesu ature na thayu. Ngai ni wa mubango. Ahana muthuri wi haha wetagwo Charles ugire tura na mathabu. Ngai he mathabu ekite akamenya Herode ni daimono theri. Ino ni ngoma theri igukwira thana no kiria kuri ngoma ino ni ndogu. Akimenya ina indo riu kiria Ngai ekire oigire ati Herode ndakoragwo ambe athukume nigetha Herode akua indo ciake itigirwo Joana atungatage Jesu nacio. Ati Joana uria wa Husa murori wa indo cia Herode wira wake wari kuma Jesu thutha na muteithigie na indo ciake na kinya rĩrĩa Jesu ariukire ucio ni wambire kumuona mbere Petro mekundu mehithite na ndurika iria ingi. Ngai no atume mundu rutaga indo ciake akamutunga muthenya wa kuriuka gwake. Do good and finish strong. Mwathani arogocwo. Ati marutaga indo ciao mari partners. Ndeciragia horo wa compassion na gwika wega mwaneka. Tariu reke njike kaundu kamwe tu ndakuhunjia undu ungi ndihunjagia muno hunjagia tandwa TV-ini ndeka ithatu Ngai akonekana. By the way ndiri haha ndimuhuni ohoro ndi haha ndimucumikie mandiko maigaga ati gukena ni amahutagira ngamwira mwathi gukoroka ngarenga rucio moka mweterere thie na mbere mugatura mukaga haha ona supopera mwirораgira ni kutigiria haria hega oriria ngambugi arakua ikarengeka no goka kuona rucio tonda mutigira gatagati-ini ni mukanjita hindi ingi nigetha ndimutige mugikena tondu gukena ni aria mahutagira maundu maya na ihenya ni ngwenda haha ngie na andu 17 njike ngerekano ino njikare thi. I love using illustrations nigetha thomero Genesis 47 tina ndagika ithathatũ itigarite. Andu maramenya ni andu twiro ndire ngitana magite 17 people arugame ha thutha kigongona-ini tumafungulia madhabahu nigetha nake Njoroge wa keyboard andorere Genesis 47 verse number 5. Mahiga 17 na baya ndurire ya hinga niguo kwiragwo murango ni ukahingwo. Ndurire icio ni ciakinya mundu mwene andarire uria wi mathabu
Wako sawa? Ndikwenda makiria ona mundu ona omwe. Amefika? Na mutikandare ho. Ni wega. Mamgeja kurathime. Nikakurugamia hinde wengi. Thank you. Hare muthuri umwe ngihumburiro Genesis. Ndimwonie gwika wega ni kurihaga. Na ndikumuhunjire tu na maandiko, ngumuhunjire na maundu maria me ground. Nigetha muhote kurite kihunjio giki no ria Ngai ekaga. Muthuri umwe wari muthuri wari mutongu. Ari na ng'ondu ta ici. Ng'ondu cigana? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Andũ erĩ nĩ meyeherie tondũ nĩ kĩaiywo. Haya, mũndũ ũmwe eyeherie tu. Very good. Mũthuri ũmwe na make ngerekano ĩno mũno. Agĩkua agĩtiga mbũri 17. Akĩra ciana ciake ithatũ, ngoima ici mũkagayana ũrĩa ngũmwĩra. Mundu uria mukuru haha ndi kuhuthira mundu ta u nikehuthira mundu ta murata wakwa uria tuhunjirie first second service nuthu witagwo Mofam ukaha Mofam tugukwamura tuhunjagie nawe rware keto appreciate Mofam uyu kahaha akira mundu uria mukuru rugamo hau brother. Thiine wa ngoima ici 17 ugathi na nuthu yacio. Oya nuthu yaku. Tara utigathie itahikite nuthu. Ni uhikie nuthu woe. Cia kuhingia na ndugathinje. Oya nuthu yacio. Ndimonie the power of giving. Tara nuthu. Ane mogo taraji karethi. Kana mwana mwana gutara murugame nie njikare thi muhunjie ni ciarema then mundu gwitwo nene ukaha guteithie nene joera kande mwe haona kone aca ngonie mathabu ma Ngai the power of giving nigetha wona weka wega uga finish strong tondu kirio heana Ngai niagucokeria oya ndugu imwe hau riu maremwo ario ake kugayana ngoima ici ukayathuria ri haha kujani tu na msichoke ngumurutithia wira uyu kwamuru kabugo ndamurirwo tondu mwana murugame na murugame ukaiha iyu muri nene ukahana na mburi yaku andu aya mare mode kugaya na mburi tondu igite uria mukuru akue nuthu wa keri akue 1/3 na wa gatatu akue 1/6 nuthu gicunjĩ gĩa ithatũ na gicunjĩ gĩa ithathatũ. Makigeria mathabu macio 17 is a prime number. Ndingigaikona ngoma ona ndingigaikona ki. Tugimegaya. Riu makora muthuri wari mugi. Kuciari mukurino. Makimukora makimwira awa. Twatigeirwo ni baba witu. Ngoima ici tugayane. Na ni iregire kugaika. Ugutwika atia? Muthuri uyu aihuritwo ni wega wa Ngai akinyita ngoima yake. Na muthuri uyu ndari wa family ino. Akinyita ngoima yake akiambata nayo akimera rekei ndimuhe nigetha igaike akimanengera ngoima imwe amanengera ngoima imwe cikihinga 10 na cigana 18 riu cihana uguo ri muthuri wetagwo Mofam oya ciaku nuthu ni 18 nuthu niki ngoima kenda koja oya ndurume theri hatiri mwati ladies we okay sawa oya kenda mutare wega 1 2 3 4 5 6 7 8 9 hura weru no rimego kumia brother tucemanie rware oya kenda cigetigara cigana igetigara kenda muthuri wake re brother ukahaha akimwira nawe thiini wacio ciuma ho 18 nuthu yathie na your brother nawe woe gicunjĩ gĩa ithatũ 1/3 ya 18 ni cigana ni ithathatũ we ngoima ithathatũ haha ndukwaga mwati we 1 2 3 4 5 heno mutana thie
Good. Agethi kuri ucio ngi wa muico akimwira oe 1/6 gicunji gia ithathatu gikumi na inyanya gicunji gia ithathatu kia gicunji gia kenda a 9th ya icio ni cigana gicunji gia kenda ni cigana ndukahoe ngoma ciaku igiri hagitigara ki hagitigara ngoima imwe nene ngoima iro tuheire Ngai akimucokeria ngoima cuma 17 ongerere imwe cia ika 18 igaike kenda ithathatu na igiri 17 hatigara imwe kiria ukaneana Ngai-ini Ngai ni agagucokeria nigetha ugafinish strong riu munyaka wari haha ndo maikarite thi marikio uguo makerana muthuru ni atuteithia ni twike kaundu magitinia gicemu kia ngundu yao makiraga thuri thie ukarithie na ukariage kuu riu nene ariage kundu ataciaritwo aracagirio kundu ataguranite gwika wega ni gwatumuge na igai kundu taciaritwo ainukire na mugunda kundu ataciaritwo ndahoya Ngai wega wothe mwaneka ugatuma mathabu magire na kiria gikenyu gitigathie mwathani Ngai arogocwo njikira Genesis ndacakwa ni ciathira piu nigetha thome vasi ya Bible mutikoige ati aririe ndanahunjia Genesis 47 verse number 5 ndari kihano wita reverend tuinuke tuke hwaini nake muthamaki wa Misiri akira Joseph atiri nake muthamaki wa Misiri Firauni akira Yusufu atiriri riu tondu thoguo na ariu a thoguo ni moka kuriwe bururi wa Misiri ni wao good koguo reke maikare Gosheni mwena uria mwega muno wa bururi yes angikorwo gatagati-ini kao ni hari na andu ehoti matue a kurithagia mahiu makwa Joseph ni acokire agitonya ithe Jakubu akimumenyithania na muthamaki nake Jakubu akirathima muthamaki wa Misiri verse number 10 Jakubu akirathima muthamaki wa Misiri akimugira uhoro agicoka agithie mwathani Ngai witu arogocwo as I come to the conclusion of the word of today aria moe rugano rwa Yusufu ari beloved kana mwana wendetwo ni ithe Jakubu na ni undu wa ithe amwendete ariu anyina mathie kurithia uhiu na nduru cia ithe Yusufu ge kanini ni gatigagwo mucii na gakanengerwo rwiga rwa irio gatwarire ariu anyina kuria mareithagia na uria mathiaga na mbere na kurithia niguo maraihagiriria ruru rwa thira yeki ya thira igoka ria thira ni mathiaga deeper gucaria hanene so every day he was going further to reach them na tondu ni arutaga wira muritu ariu anyina makiaga ngoro ya ngatho makiaga ngoro ya gwika wega the attitude of gratitude makiona kahiga kagatura na mzai mucii niko keya gukanagairwo mugunda witu twi ngundu tugithi kurithia ndigakoya mugunda wa baba aikone kana negerero igoti na ihenya uguo dadini arakendire muno kagithi uguo no kaneo mugunda wa mzai na tondu wa horo ucio magiciririra gukaneka uru makinyita gathuri gaka kamwana gaka karehe irio muthenya ucio magikanyita magatonya thiini wa gikundi kia withike wi muoyo koirima ria ri hau ria ria mai magigaikia ho maikia kamwana akairima-ini ria withike wi muoyo Ngai akireka hako hatari mai Ngai ni akahoithia mai magiku drown aiko issues kana wagi kana ndora kugia goro no inenehe igutwe overwhelmed Ngai ni akareka irima ria kurire gaikio rigakorwo ritari mai nigetho ga survive tondu mundu wothe wina kioneki ndagakua tatwikite kira Ngai amwirire ni agatwika ndakana tuo wa mathara aikio irima-ini Ngai akimunyitirira ena kuria thi matano nyita tiri mamucokie haria thi ngwiciria boy iyo ikomete oro uguo ni arorire iguru irima igiciria haria nderetwo ni kainamirwo ni my brother ndainamagirwo ndi irima igiciria ndarikia riu no ngiuragwo no Ngai ndamumbite kainamirwo ari irima amumbite kainamirwo ari unene-ini koguo ndagikoro uyu umenye Ngai nake ni ari maundu maritu na Ngai ni ari thigithigi ta imagine ndagikoro iyo
huyo kandu metagwo Ishmaeli ni moya Ishmaeli nia Ishmael ari mwana wa Hagari uria waingatitwo ni Sarai wa Ibrahimu tondu Ibrahimu ni arenda kairetu keho negeretwo ni muka aona mukaga mwana kimuteithia msaada kimunege kairetu kaunti yo nigetha kana hekandu kangiumia riria anyitire Sara akingata Ibrahimu no Sara akingata Hagari amwira athie Sara muthikiririe ndigerekano eno Sara anyitire mai na ando ihorie cuba agikinyia nuthu tondu akinyia mai haha megukinya haria Juja macoke wona ihoria ni magakinya Muranga riu endaga makinye Thika matingicoka na matingikinya Muranga makwire hau nigetha boy ene kue ndikanagire mugunda wake kwekire mai mangithirira keno akimunegera mai matari manini matigathirire hacoke na matari maingi ndagakinye destiny ni kuri andu mahano huo na no magwike kawega kanini nigetha ukorire weru-ini ndakwira Ngai ni agathethura githima kahiga gagetagwo Ishmael gathie hare mathire mai mathira nyina agite cuba. She was frustrated, but I'm telling you this, you can be frustrated, but God is never frustrated. God can be disappointed, but he will never be desperate. Ngai no arakare no gutire hindi akomatha. Ngai ni agatuthura githima handu utangigerereria to mai ni mombetwo ni Ngai. Haria teire cuba ya mai hakima kithima getagwo Birira Hairoi. Ngai amonera githima ari manyua mai magithie magituika andu. Riu muthenya uyu Sara asiara Ithaka asiara Jakubu. Jakubu asiara Jusufu na ihesi yao. So Sara mwana ora madaga kwire weru-ini niwe wokire Jusufu ke irima nigetha akahonokie tondu kangiathikirwo. Mundu wari wa guikio handu niwe wahonokirie nyumba oro iyo. To Ngai no atume marware gwikuhonia. Hekari tugathire handu ke house girl mwene nyumba akirwara akimera gwitu ni kuri munabii Samaria no ngithie gwake no uhone mangu na mani ndahoya Ngai akareka no wage ugi ukorwo wi drop out no Ngai no akuheke undu ugathondeka solution ingituma ngiri 10 na kindu cia andu marie hatari kindu regu naho nigetha mutike harvest kurio na Ngai akuhe harvest. Riu Ishmaeli wari wakuragwo ni coco Sara no wari wakuhonokia ciana cia Sara through Jusufu makimunyita makimutwara Misiri. Jusufu athie Misiri na mathina maragereria ndigocokera haha kou mamwendia ndakoe ringi mugunda wa ithe kana kaundu ta kau. Jusufu e Misiri aneneha na tondu ari wa kumaheaga irio rucio ni njui ni mathire makihuta makiaga irio makirikana Jusufu no ndariho magikinya hindi makihuta bururi mugima magituika bururi wothe no uthire Misiri makagire irio tondu Jusufu uramaheaga irio kuri athire no ku irio cingiuma mathi kwi Jusufu amahe irio mugunda uria matendaga Jusufu akoya nikio mamuingatire Jusufu akimahe mugunda oro bururi wa Gosheni nginya ithe wa kugaira Jusufu mugunda ni Jusufu ahire ithe mugunda na kira Jakubu ukangumenyithania na muthamaki na ni ngatuma urie no nyue mundu wanagwika uru tukamukue muno ni ukamuhe mugunda ni ukamuhe wako nigetha omonie kwi Ngai murugamaga nake nginya muthenya wa kugerio. Mwathani arogocwo ihoya riakwa no riri korwo ni tukuheo harvest thini wa mwaka wa 2024 twiriro kiria mundu ahandaga ni akagetha no ni no hoe Ngai atuike lenient atume tukagetha nginya kundu tutahandite. Mukaheo ngundu citari cianyu mukaheo magai matari manyu mukaheo thayo utari wanyu mukaheo riri utari wanyu. Jusufu ndaikoro iyo ndarikia ni undu wa wega uria mekite makimuikia oka ameka wega ni hari ciugo Jusufu amerire ndikumuhe irio ciothe nginya mungirire Benjamin oka ri ngamuhe rwiga rwi rugima tugithikurugia mwaka. If you know something that is broken, I can't know mundu wina thina nginya wa ngoro mundu wina thina wa kimucii mundu turitio ngoro nginya wira-ini kuria arutaga. I can't know mundu wiho batarite Ngai muno utuku wa umuthi thie uke nake
tondu no twage kuheo irio ciothe tungitiga Benjamin na thutha thiĩ muke nao ni ngugururia nginya akwa othe nginya othe ngugururia ari othe megwakwa njuke nao nigetha ndigatige Benjamin na thutha nigetha thiĩ nake ndukanatige mundu na thutha nigetha cigane uka nao othe irio ciathira kururia ni agoka na Uhuru ni agoka ukwetu na andu othe umarehe Ngai-ini turuge mwaka uyu twi hamwe na Ngai gwika wega gutikora ni gutukia Ngai na wona weka mundu wega umutinagiria gicunje kia muoyo waku. Tusimame mbele za Bwana. Our team na yuma ya cameraman na videos ni tura appreciate ona gututeithiriria gukinya andu aria mekuraihu andu ni maratwira uria iki we muthaka angime mwana wa US angime na guku mwana wa Britain ni maranyita igongona riri na njira kuma njega kuma rucini. So we thank you the team ya Lazarus ni tondu wa gwitikira na gututeithia gutuhe mbica very clear na ni turacokia ngatho muno. Our MC